Ati hutanite na githurano kiria gigatabanio tariki kenda muthenya wa keri kiumia turorete toba turori uria mutataro ukurohana mbere ya githurano gikinyite kambeni ciothe igakinya muthia kuringana na watho tariki 6 mweri uyu turi ugu ni kuga Jumamothi niguo muthenya wa muthia wa gutabania kambeni thutha wa andu goikia kura na maumirira kwanirirwo mundu agikorwo na thina oro wothe na maumirira maria makanirirwo ni commission ya IBC ena thiko mugwanja gutwara cira ucio igoti-ine itogeru igoti riu itogeru nario kuringana na watho o ringi rina ciumia igiri kana thikũ 14 gukorwo rithikiriirie na gutwithania cira uria ungikorwo twaritwo mbere yao ningi thutha ucio commission ya IBC igoti ringitua githurano kiu gikorwo gigicokerwo kana giko kiri kia njoko nayo IBC iri na thikũ 60 githurano kiu gikorwo gitabanitio ringi uguo ni kuga na IBC onayo no nginya ikorwo ibangite nigetha ikorwo na mbeca cia keheri kungikorwo na uhotekeku wa githurano kiu gukorwo gigicokerwo ringi ririkana muhotani wa githurano nginya akorwo na makiria nuthu ya kura ciothe uguo ni kuga gicunjĩ kia 50 na kura ingi imwe na korwo ahotanite thiini wa nuthu cia kaunti ciothe bururi-ini icio ni kaunti 24 haya turori uhoro wa mihitwa ya president uria uguthurwo uria we ugathura muthenya wa keri kiumia turorete niguo athondekwo kamiti ya mwanya ya kubanga uhoro wigi igongona kana mutataro ucio wa kuhitithia president uria ugathurwo mwandiki ndudu-ini ya maminista niwe ugakorwo ari chairman mwandiki kwa ihinda riri ni mundu gwitwo Joseph Kinyua niwe chairman wa kamiti ya mwanya ya kubanga mutatara ucio ameba kamiti ino ni munene wa watho minister wa ugitiri munene wa biraru cia KDF mundu gwitwo Kifoshi munene wa ruhonge rwa ugaceru ni ruo rukorwo githuthuria maundu maria marathi na mbere na kuhanika bururi-ini munene wa borithi ningi no nginya akorwo ho makarania bunge cieri bunge nene na nginya bunge ya Senate karani wa ruhonge rwa magoti ona kenegereire gukorwo ho na andu atatu aria mamuritwo ni president muthure ririkana ndehitithitio no president muthure gukinya haha ni amuri kana ni etikiritio kwamura andu atatu aria megukorwo thiini wa kamiti ino magiteithiriria hari kubanga mutatara wa kumwihitithia andu aya atatu ni magutigirira maundu maria hihi angienda makorwo makihagiko kana magikirwo hau ni mekirwo na amembacio twatariria no amwetu aria mari thiini wa kamiti ino no ni nene gukira uguo tondu ina memba 20 haya mahinya ma kamiti ino ni mariku kamiti ino wira wa ni kubanga mutatara uria ukarumirirwo uguo ni kuga andu ari othe makaria mutatara uria andu makaigira naguo no ukaigira ari wa mbere no ukaigira ari wa keri magaikara ko no gakorwo mbere no gakorwo ari thutha wa uria ungi ucio niguo mutatara uria wothe kamiti ino irabanga ningi kubangira president muthure ugitiri ari hamwe na munini wake ririkana riria IBC yanirira muhotani wa githurano ona gutuika othe ni makoretwo makigitirwo makihuranira giturwa gia president riu ugitiri ucio ni ugathie ngathi yenge ya hau iguru hoduru mundu ucio agakorwo athuritwo gutuika president wa bururi ningi mahinya macio mangi ni gutigirira president muthure ni amukira mohoro maria arabatara ti mohoro ta maya mainoro ni mohoro kuma kuri ruhonge rwa ugaceru ni maundu mariko marathi na mbere bururi-ini ni mwena uriku kungikorwo na mbara ni mwena uriku wagiriire gukorwo gitangikirwo hari horo wigie ugitiri ni andu ariku meriga kuhamurithio gatagati ka maundu mangi ta macio kuri na ciiko cia wiki nae irabangwo bururi-ini maya ni maundu president muthure egukorwo akifatara nigetha akorwo akibanga mbere yake kwihitithio ajie wira wake ta president undu ucio ni kunyorokia miario gatagati ka president muthure president elect na uria urouma uguo ni kuga ti miario yoria mari huranagira thimu ni miario ya we ni maundu mari kungienda magakorwo igongona-ini riri uyu ungirouma hihi nake no uge no nyende family yakwa kana andu ana kana mundu na unyitirire muno akorwo thiini wa igongona riu kamiti ino niyo egutigirira uria urauma maundu maria angienda matangikirwo ni gwathi uguo no uria uraingira ningi andu aria angienda makorwo na maundu maria angienda makorwo makibangwo ona mothe ni matangikirwo ningi kamiti ino ina mahinya ma guthondeka kamiti ingi nini kumikira kana ya mwanya ino riu ikorwo na ataramu iri ta njira ya gutigirira igongona riu ni ria tambaruka na njira nyoroku kana njira ya waragani uguo kamiti ino ni hetwo mahinya ma gukorwo igithondekaga kamiti kangi ka mwanya no gutuika riu ege igithondekwo iri rungu
rwa kamiti ino igi nene. Haya, turore uhoro wigi kwihitithio gwa president we mwene. President ehitithagio keri ka mbere thutha wa thikũ 14. Ũguo nĩ kuga thutha wa IBC kwananĩra maumĩrĩra ciumia igĩrĩ thutha wa chairman Wafula Chebukati niwe returning officer wa gĩturwa gĩa president, thikũ 14 thutha wake kwananĩra maumĩrĩra macio, muthenya wa keri wa mbere thutha wa thikũ icio 14. Ũguo nĩ kuga muthenya wa 14 ũngĩthira kwa mũhiano muthenya wa ira, muthenya wa Jumatatu, muthenya wa mbere wa keri nĩ ũmũthĩ. No maumĩrĩra macio mangĩanĩrĩrwo to ũmũthĩ kana muthenya wa rũciũ, keri ka mbere nĩ kiumia tũrorete. No ningĩ kũngĩkorwo na cira igoti-inĩ, maumĩrĩra macio managĩrĩrwo muthenya wa mũgwanja thutha wa itua rĩa igoti, na rĩrĩ nĩ igoti itũgĩru nĩrĩo rĩthikagĩrĩria macira ma gĩturwa gĩa president. Ningĩ kwĩhĩtithio kũu no nginya kũhanĩke muthenya na kũhanĩke mũingĩ-inĩ, na no nginya president ehĩtithio gatagatĩ ga thaa 4 cia rũcinĩ na thaa 8 cia mĩaraho. Thutha ũcio igongona rĩu rĩtingĩ kana rĩngĩtabanio thutha wa thaa 8, mũndũ no athiĩ igoti-inĩ ouge mũtaratara ũcio wothe watho nĩ ũraunirwo, tondũ gatiba yugĩte gatagatĩ ga thaa 4 na thaa 8 cia mĩaraho. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ kana ũhoro ũcio ũngĩ wĩgiĩ kwĩhĩtithio gwa president nĩ atĩ president nake rĩu akĩhĩtaga gũtungatĩra mũingĩ wa bũrũri na kũrũmĩrĩra watho ũrĩa ũrĩ gatiba-inĩ. Ningĩ anengerwo gatiba, kabuku kau ko kene kana gatiba yo nyene, kendige ta kabuku to nĩ gatiba, na nĩyo ĩrĩ na watho ũrĩa mawatho marĩa mothe tũrũmagĩrĩra bũrũri-inĩ. Gatiba yo nyene, anengerwo gatiba na nginya rũhiũ rwa ũtongoria. Nĩ ũkũririkana President Uhuru Kenyatta akĩoya wathani mwaka wa 2013 nĩ amũkĩrire rũhiũ rũu rwa wathani kuma kũrĩ president ũrĩa warĩ ho Mwai Kibaki. Ningĩ makĩria ya ũguo, muthenya ũcio ningĩ ũkoragwo ũrĩ thigũkũ. Ũguo nĩ kuga rĩu mawĩra mothe makarũgama, andũ magatiga gũthiĩ mawĩra-inĩ matiganĩte, nĩgetha andũ othe makorwo na mweke wa gũkinya kĩharo-inĩ kĩrĩa president akĩhĩtithio. Na kamĩtĩ ĩno nĩyo yamũraga nĩ kĩharo kĩrĩkũ. No nginya kĩharo kĩu gĩkorwo kĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. Watho ugĩte ehĩtithĩrio kaunti-inĩ ya Nairobi gatagatĩ ga thaa 4 nginya thaa 8. Ningĩ mũtaratara ũyũ wothe ũtongoragio nĩ mũcirithania mũnene, Chief Justice, kana angĩkorwo atarĩ ho hihi kumana na gĩtũmi kĩmwe kana kĩrĩa kĩngĩ, mũnini wa mũcirithania mũnene niwe ũtabanagia kana niwe ũtongoragia igongona rĩrĩ. Na rĩu kuma hau president hamwe na mũnini wake rĩu makĩgitĩrwo na magakĩanjia gũtongoria bũrũri. Gwĩcira rĩu no ataũkĩrwo wega nĩ mũtaratara ũrĩa twĩ naguo mũno makĩria harĩ thikũ ici ingĩ ciatigara. Koguo mũthenya wa kerĩ ũgakiumĩra, ũthiĩ ũikie kura yaku, no wagĩikia kura, coka mũciĩ, ĩkĩra TV yaku ceceni Inooro TV nĩgetha tũkũmenyithie ũrĩa mũtaratara ũcio wothe ũgatambarũka nginya rĩrĩa maumĩrĩra ma mũthia kuma gĩturwa kĩa MCA nginya gĩturwa gĩa president makanĩrĩrwo nĩ IEBC. Ũcokere ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ hau nĩho tũgũkinya mũthia. Taukirwo na nginya mohoro maitũ, Stanley Kenya Junior utuma nake arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rũta ũrĩ na njĩra ciĩko. Niĩ ngĩnjĩta mũriũki wa mũcoki nĩ ngwĩtĩka. Gĩa na ũtukũ mwega.